kuona Mwathani wako anakwenda muno Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩ thirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mariu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno
gai o de gai vura mu iderito todo ada kame amuro gua dikereria mude jeliore da toitereria o tu givada kame nama Iniwe muiho ko agara ya ko adugatire meya na wa ganu na maetia kaida biadere uje te kiore ke gana ine kiama tuine ke yu Gubavani wai lile gara meaka mera goena Neandoale awa lutire misilia de okemanina Tiga mana karariga nerua Neme yamaitu dugatun Nelili kana Joshua goboya ku Jehova Neagililie vavale toale akuile lule sonolo Magu tamale Dama sonoli diri adure Leithanduku ria mwetwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna Goti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano tũtariĩ togwa ithe Itu ikurukira ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku Elutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra magoro ciothe matuĩke Ngai wothe ngua Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria njĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ kanja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ũiye ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna inyo menye wega wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nawe ibioke mwathani rũgendo-inĩ
no mu menye vego tari kaja ona wana zina tiga guaya vigua kaine goake duka toie alia maregire oro ama makiuga ne audu rugendoine matire no turo goide vitu kuria metereiro no makine edunga likerelia deto siadu lilia vinaiño menyega nezite keretio menyidiado Yesu ne mukuri wa kerede Suviriria Yesu mwendo avito Rituale kietago wa mazena Niatolirie magerio na zena Yemoto akinya waide vito Thank you Lord Gutire Ngai ũngĩ tawe Kurukira ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu turekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai marĩa magirĩtie ũhonokio ũrũgame thĩinĩ witũ marĩa magirĩtie kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere thĩinĩ witũ leke mathaithana maitũ magũkinyĩrĩre Ngai. Thank you Lord. Ngai ũngĩ tawe mathaithana makwa Baba oroke maigua tondo ndire no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmoninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmoninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa Baba oroke maigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa Baba oroke maigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu
Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Thank you, Lord. We wĩ Ngai, igua mathaithana kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Ngai. Arĩa megũthaithana mũkĩra mathaithana mao Jehova. Arĩa megũgũkaĩra mamũkĩrie makaya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa megũkũhoya mahe nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Arĩa mekũringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa mekũmathia kiugo gĩaku tũma makĩone we mwene thayũ na mwene riri. We nĩwe Ngai, we nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene riri. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Mĩnyororo yothe ya ndaimono, cioho ciothe cia Saitani nĩ ndĩcituangĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra. Tũthambie nĩ tũgũthera mũthamaki wa tũririka Turakũgocaga ndũgatweherere mũthamaki, tũgũthaitha tu Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku, nĩ tondũ wa ũtungata waku. Tũiguĩre Mwathani, twĩ moko-inĩ maku, tũragũkaĩra, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria Mwathani, na nĩ ũgũtwĩtĩkĩria. Thank you, Lord. Endoro tanyoko negwakimaguage nareke magokira datura kugosaga dokadiga kwakoma ona dugatikira Ndakunenehia mũno we mwene thayũ, ndakunenehia mũno we mwene riri, we mwene ũhoti, we nĩwe Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Dokadiga kwakoma ona ndugetikira nyone oro wagekuo wakorira ndimwe na mĩenda yagekuo thakame ona mae nĩciamĩtuagira ndatura kugocaga ndũkandige kwakoma ona ndugetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makigayo twakunenehia mũno mwene thayũ, we na mwene riri. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Ngai mũthiro ũrĩa ũrekereirie ndũkareke ũtũkinyĩrĩre ithuĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ũrekereirie ndũkareke ũtũkinyĩrĩre ithuĩ. Ũru ũrĩa ũrekereirie ndũkareke ũnginyĩrĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndathaithanĩrĩra mũtumia wakwa na ciana ciakwa iria njiarĩte na kĩmwĩrĩ na ici cia kĩroho Mwathani, ngĩkwĩra maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, othe ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmarĩithio matungate no mamenyerere. Jehova wĩgocithie. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV,
maririkane Ngai kĩgongona gĩa thayũ, maririkane Ngai kĩgongona kĩa riri. Theria meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani. Ngai cokie hinya wa ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova ohora ndũmenyerero ya gũthaithana ĩrĩa mohetwo nayo nĩ ndaimono. Matumũre tũnua twao magũthaithana makwĩhoke mũno, makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndohora cioho ciothe cia ndaimono, ndakundũra ikundo ciothe cia ũrĩa mũũru iria andũ aku makundĩkĩtwo nacio, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ambararia moko maku na igũrũ harĩa ũrĩ na ũrũgame na igũrũ na magũrũ maku. Jehova mũrĩithi wa arĩithi, we ũrĩithagia ngoro cia andũ aku. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia we nĩ wĩhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku. We nĩ wĩhotanagĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku. Twanyiha twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Twanyiha twĩrirĩirie kũririkanwo nĩwe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru mwene thayũ. Wĩ mũtheru mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Twehitha harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũmenyete we nĩwe riri mwene kĩgongona. Tũmenyete we nĩwe ũhoti mwene thayũ na mwene gĩkeno. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ mũtheru Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa othe mohetwo ndoiga nĩ mohorwo, arĩa othe arwaru ndoiga nĩ mahonetio, arĩa nyamarĩku nĩ manyamarũrĩtwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa riri wa Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Roho nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Ni tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia magara mo meciria magoro ciao acio rĩu othe matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Ni mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Ni acio nĩo makanagia andũ thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru namo kĩrĩma-inĩ. Nĩoigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia mathara na mo meciria magoro ciao acio othe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria.
Oi madani mare Jehova Aire Musa Namadani mare Jesu Aire Tomwa Namo Metago Buya Ainyue Tugate Ai Jesu Nerida Saitani Kiugo Kiagai Kemwende Geturagia Modo Guaya Eni Jesu Nerida Saitani Kiugo Kiagai Kemwende Geturagia Modo Guaya Eni malani male Jehova Aire Musa Oi Ramadani Maria Jesu Aire Tomwa Namo Metago Moyo Nainyue Tugaterai Jesu Nerida Saitani Kiugo Kiagai Kemwende Geturagia Modo Guaya. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tara mundu cio muriganitie mwire ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũng'ethia, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcumba, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũragũthaithanĩrĩra. We nĩwe wĩtware mbere ya Ngai na magũrũ maku. We nĩwe wĩtware mbere ya Ngai, ũturie maru mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo tondũ ihinda rĩa andũ gwĩthaithanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo imbĩrĩirwo nĩ Mwathani Na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu kĩingĩ nĩ gĩtina ĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire Wĩgarũ mana na akĩmahe gĩthima gĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macinire makinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu kĩingĩ nĩ gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire Wĩgarũ mana akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macinire acio matiake nirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩthara arĩa makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho wa gwĩtwara na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩmombire Ngai ta mĩhianano
makeruga iruga mamegose mageikarade kuria na kunywa magicoka magiukira kuina ciama ciake nirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na airĩtu rĩa tuĩre kumakĩra nĩtũretwo gwĩtwa na arĩa magatũmacaria nĩ andũ matikoerwo nĩ kana harĩ mothire Ngai camĩanano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina ciama ciake nirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ Paulo aimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru kumakĩra nĩtũretwara gwĩtwa na arĩa magatũmacario nĩ andũ matikoerwo nĩ kana harĩ mothire Ngai camĩanano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru na wĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe na itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitio mwire karibu sana. Na nituthiete wega. Nituthiete wega. Haleluya. Kei tuikare thi. Huburia thiini wa ibuku ria Johana. John the Gospel. Johana Injili 18. 12:27. Nitwakinya hau maandiko maroiga atiriri Jesu arikia kwaria uhoro ucio no thikiririe muno ni John chapter 18 verse 1 kinya ria roho wa Ngai gututeithia. Jesu arikia kwaria uhoro ucio
makiuma mena arutwo ake magithie. Ugai ameni. Makiringa karũĩ getagwo Kidironi. Mwathani arogocwo. Nĩguo Biblia yaku yandĩkĩtwo. Toya Biblia yaku ũguo. Arĩa mena Bible, Ngai amũrathime. Arĩa matarĩ toya iguoko ũguo. Arĩa matarĩ Biblia. Ngai amũrathime, nĩ mũkũgĩa. Kahinda gatarĩ kũraihu Ngai nĩ ekũmũrathima na Biblia. Makiringa karũĩ getagwo Kidironi. Magikinya handũ harĩ mũgũnda, magĩtonya ho we na arutwo ake. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega, Mwathani arogocwo. Tareke tũthome hamwe nawe uge thutha wakwa. Jesu arĩkia kwaria ũhoro ũcio, makiuma mena arutwo ake magĩthiĩ, makiringa karũĩ getagwo Kidironi. Magikinya handũ harĩ mũgũnda magĩtonya ho we na arutwo ake. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga kerĩ ũnjĩre ũrĩa ũkũnyita na ũrĩa ũgũtaũ. Githĩ nawe ndũrĩ mũũgĩ? Kana haha twĩna mũndũ tarĩ mũũgĩ? Mwathani arogocwo. Hena mũndũ toĩ gwĩthomera? Na rĩrĩ, ugai ameni. Judasi nake ũrĩa wamũkunyanĩire nĩoĩ handũ hau. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩoĩ ha? Nĩgũkorwo Jesu nĩ mathiaga ho kaingĩ na arutwo ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Judasi ũrĩa wakunyanĩire Jesu Kristo nĩoĩ gatũra gaka ga Kidironi, tondũ Jesu we nĩ athiaga ho kaingĩ na arutwo ake. Ũguo nĩ atigaga Judasi. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ maritũ mathiri ya matu-inĩ Jesu ahithaga Judasi, tondũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũrĩa ng'ũrũ, ũyũ nĩ kĩgeugeu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩoĩ Kidironi no arĩtũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩoĩ thiri ciothe cia magongona no arĩtũgarũrũ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩoĩ thiri cia maũndũ mothe no arĩtũtiga. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũhana ihinda rĩrĩ. Gũtirĩ kũndũ matoĩ, gũtirĩ maathani matoĩ, gũtirĩ kiugo matoĩ, no nĩ mekũgarũrũka Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, Judasi nake ũrĩa wamũkunyanĩire nĩoĩ handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩoĩ handũ ha? Nĩoĩ handũ harĩkũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgũkorwo Jesu nĩ mathiaga ho kaingĩ na arutwo ake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kwamenyekaga ũngĩona gĩthiri atarĩ njatha-inĩ ekawa ngware. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũĩ handũ ha? Ũngĩona Reverend Lecho atarĩ 44 njatha-inĩ, tondũ nĩ mũĩ handũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona Bishop atarĩ gũkũ Mombatha kanitha-inĩ wa Mtwapa. Bwana asifiwe sana. Rũgano ruothe mũkĩrĩ naruo, thiri ciothe mũkĩrĩ nacio, no ũkunyanĩri wĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ tũtaigue, gũtirĩ ũndũ tũtone. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ, we Judasi rĩ arĩkia kũheo mbũtũ ya athigari ona makanga moimĩte kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Farisai, magĩgĩũka ho mena matawa na icinga na indo cia ita. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga mwenda kũnyitũkia Mwathani nĩ muona harĩa Kidironi, harĩa nĩho macemana. Bwana asifiwe sana. Na nĩoĩ mathaa
Nĩoĩ mĩthenya, nĩoĩ mahi. Mwathani arogocwo. Judasi ndarĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Judasi ndarĩ ũndũ. Hallelujah. Gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo. Ngwĩciria ti ka message yandĩkire kana WhatsApp akiuga nĩ makinya Kĩdironi. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ ona nengerwo mbũtũ cia athigari, ona nengerwo mbũtũ cia thĩnjĩri Ngai, ona nengerwo mbũtũ cia makanga, Jesu nĩ amenyaga nĩ njũĩ nĩ ũĩ Kĩdironi, nĩ ũĩ handũ harĩa, na we nĩ gũthiĩ ũreka atĩa? Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ gũthiĩ ũreka atĩa? We nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Na kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka nĩ roho mũũru wa kũiyũra, roho wa Saitani, roho wa kũnyarara, roho wa gũthũũra, roho wa rũmena, na tiga ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Nĩ wona thigari ici, mbũtũ ici cia thigari ciatuĩkire bodyguard ciao, cia Judasi. Mwathani arogocwo. Tiga ũguo rĩu Jesu ararangĩrwo nĩ arutwo 100. We akĩheo mbũtũ yake. Mwathani arogocwo. Rekei tũtwarane, akĩheo mbũtũ yake. Katigwo maandĩko maroiga. Na akĩheo andũ matarĩ hadafu maka. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie andũ matarĩ mĩtu. Ti hĩndĩ mambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ngĩmenya makuĩte mahiga nacio. Tondũ nĩ arehe maigana. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge amen. Korĩte merĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makanga atĩ mwakinya kũrĩa rĩ, athiĩ kuga niĩ nĩ niĩ mũrũ wa Ngai, andũ makaga kũ? Nĩkĩo makanga metagwo, nginya ona nĩ atetio no mũthĩ. Athiĩ kũrũgama, makarũgana igũrũ makoigĩre. Ũgeciria mũndũ ũcio mbere no ethu. Ti hĩndĩ mĩbango ĩno yambĩrĩirie tene. Mwathani arogocwo. We Judasi rĩ, arĩkia kũheo mbũtũ ya thigari, ona makanga ũthikĩrie moimĩte kũ? Moimĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Maya matioimĩte borithi. Ũguo thĩinĩ wanyu ingĩenda makanga no nyone. Bwana asifiwe sana. Aingĩenda mũndũ kũgũthũka rĩ. No nyone. Ta ingĩtua gwetha mũndũ kũrũga na igũrũ mũno ingĩta Samueli. Samueli wetwa akinya kũrĩa rĩ, ũrũga uga haleluya. Noguo nĩguo Samueli egwe. No ndĩmũrute ũtungata-inĩ ndĩmũtue maka. Ndika nĩ tũranyitanĩra. Ũguo makanga moimĩte kũ? Kanitha-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makanga moimĩte kũ? Rĩu we nĩwe ũkiuka na wĩikanga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makanga moimĩte tondũ marĩ na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ. Tero ũcio mũriganĩtie Ngai toko wĩikanga. Ta mũhehere ũmwĩre na nĩ nyonaga ta wĩna uniform mũndũ ũyũ. Wĩikanga ĩrĩa ya mĩcuke. Bwana asifiwe sana. Tarũgamai andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ othe mararora Cege. Tondũ nĩ ndereba wa matatũ. Tathii mũmwĩre toko wĩikanga Cege. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtio Ngai toko wĩikanga brother. Toko wĩ thiritũ-inĩ ya makanga. Ndũmwĩre na hinya. Toko wĩ thiritũ-inĩ ya makanga wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya na me thiritũ-inĩ ya makanga marĩ na anointing ya kani. Nĩ atĩa matoĩ? Bwana asifiwe sana. Aya na kĩrĩa andũ arĩa mahakagwo maguta nĩ bisho. Athĩnjĩri Ngai makĩrũthĩria makĩona ici mũndũ itimakaga ona ci cia kani. Nĩcio tũkũiga harĩa front line. Ithi ikonane na ũyũ mũrũ wa Ngai.
Haleluya. Na ciahanaga o uguo muhana ta wirore. Ikanga no mundu ta no rigitikira kuhuthi ndugetikira kuhuthirwo ni ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ndugetikira gutuika maka. Haleluya. Tara mundu ucio muriganitie ta mwire makanga mahana o tawe tondu ni andu no ria ndona ri ni ukwenda ucenjie utige guikara ta makanga wira-ini wa Ngai wetereire guthuke wetereire kuharagane uthii ukoigiririe. Tareke twicirie ta ikarai thi hanini. Uguo ni ta kuga atiriri nginya kimundu giki gietagwo Baranaba kiario kimumaka kana tiguo kiari kiburoga. Mwathani arogocwo. Ni mundu irumanaga online itiri undu ingi ciika ikana tiguo mandiko maroiga. We Judasi ri arikia kuheo mbuto ya thigari mundu ni murangire. Amen. Ona makanga moimite kuri athinjiri kwanja athinjiri Ngai aria na Farisa magiuka ho mena matawa na icinga na indo cia ita. Haleluya. No menye imundu icio itimaka. Mwathani arogocwo. Imundu icio itimakaga tondu imundu ikoragwo inungite mbara. No na thina wakwa timakanga ta kuria moimite. Na aria macokaniriirie maka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Thina wakwa ti ikanga. Thina wakwa na ti maburoga. Thina wakwa ni kuria moimite. Kieha giakwa ni kuria makanga maya ma. Mwathani arogocwo. No ukorwo wi hau no wi ikanga ria umaraya thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Maraya makiugiriria wira wa Ngai no ukugire. No ukorwo wi hau na wi ikanga. Bwana asifiwe sana. Ria kuharagania wira wa Ngai. Wira wa Ngai ukirugama ndungike tondu wi ikanga. Ndireciragia uhoro uyu ngona andu aingi anga twi makanga. Mwathani arogocwo. No tondu Ngai ni atwitite na agatuthura ni tukurugama wega na tutige gutuika makanga thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Iro cio muriganitie ni ndikwenda gutuika ikanga wira-ini wa Ngai. Ndikwenda gutuika ikanga nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Makanga mationaga undu ki. Haya. Mandiko maroiga atiriri ati andu aya mena matawa na icinga. Bwana asifiwe sana. Na tondu kimundu giki gitiramaka ri ihana imundu ingi ciariho cietagwo cia mungiki na ndicirigite gucigua ri kina gicinga ri. Bwana asifiwe sana. Ona wina thuti na tai gitirama ukahaha irungu. Bwana asifiwe sana. Giki mundu kina gici. Bwana asifiwe sana. Ugiuka kuga Jesu ni arakuhoneirie muru wa nyukwo ukamundio wehera ndoka ni nini wewe. Bwana asifiwe sana. Uka Samueli ugiuka kuga tata wanyu ni arahonirie ihuria muthuthu makimundu kina ici kina gici kwanja tondari na hinya agatindikwo biu ni kimundu gitarama. Mwathani arogocwo. Na womia mutoka guthwo kana murecire ira makanga ni mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marĩ na icinga na nĩ wamenya icinga ici marahũthĩra ti ciao. Nĩ mĩaki ĩrĩa yatongoragia Isiraeli rĩrĩa Musa marĩ kuo, rĩrĩa Jeremia marĩ kuo, nĩcio ciarũgamagĩrĩra itugĩ cia mwaki rĩrĩa Ngai atongoragia Isiraeli na itu na mwa. Bwana asifiwe sana. No na icinga ici rĩ githiti imwe cia iria ciarutaga magongona na thinjiri. Uhoro uyu ukigaruranio ukinengerwo moko-ini ma makanga tondu wa Jesu Kristo.
oguo niguo thitarie ona umuthi mwathani arogocwo kanitha nyingi andu aria turi kuo ni makanga matiramakio ni uria Ngai witu arenda na uria aroiga haleluya ta guikara uria o marenda athinjiri Ngai aingi ni makanga Bwana asifiwe sana ahunjia aingi ni maka tondu bata wao ni kuria na ki ashirika aingi ni maka na mena indo ciothe cia ki mena icinga Bwana asifiwe sana he muini wa rwimbo rwa kiroho ndirarikana namba cigana ndirikane tunaite kane namba cigana Jesu jaba iliurume nionanilie umililu na wendani wa kioto makanga magwete imuri Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni waneneire ugituma ituo tathikiriria uigue taruta rwimbo ruu hau nyimbo-ini cia kiroho ndirikana namba cigana makanga maki rwetha imuruone mwathani arogocwo ndirarikana namba cigana ruu ni rurariganira tonight ni tonight tarehe kiroho kiu agituko oya microphone Bwana asifiwe sana thie haria ha irungu muine na rure rwa irungu na wakunywo ni mutume irungu ni haku nie ndigukorwo ho Bwana asifiwe sana ni tunaite nyimbo cia kiroho mwathani arogocwo Jesu jabai liurume nionanilie umililu na wendani wake oto makanga magwete imuri Jesu nionire mathina onokia andu othe nionanilie umililu mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni waneneire ugituma itwa thakame ni manyitite ndotono na makanyita matimu na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ugituma itwa thakame Bwana asifiwe sana githe ndwanyita haria turi riu twi haria ha maka no menye ndugakorwo niwe ki wira-ini wanga niwe wetereirio uhuthirwo ni bishop taikanga niwe wetereirio uhuthirwo ni wa gituku taikanga niki hau mutaroiga wega taikanga niwe wetereirio uhuthirwo ni andu a Ngai taikanga uga ni ndarega kuhuthika taikanga thiini wa nyumba-ini ya Ngai makanga makimunyita na makimucirithia Jesu akionania wendani wakuonia ngombo gutu Jesu nionanirie umiliru mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni waneneire ugituma itwa thakame
thigari matwarĩire Pilato Jesu acirithio Jesu agĩũkĩra akĩruta igongona rĩa wendani Jesu nĩanire mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame Pilato akĩmũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko oimio jana thigari makĩmũminjĩria mata Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame Jesu arĩkia gũcirithio nĩomĩrĩirie mũno ngoro nĩ kũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa eirwo nĩ Ngai Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũrorere mũrata waku ũmwĩre atĩrĩrĩ makanga nĩmo manyitire ũ na nĩo makuĩte icinga na ndoto ta mũrũthĩrĩrie na ndũkamwĩtigĩre ta rũgama nake ũmwĩre niĩ nĩ ndamaka ndirecirĩtie ũguo ũhoro wa makanga no nĩ ndathaitha Ngai ndigatuĩke ikanga ndigatuĩke makanga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ aya methetwo nĩ athĩnjĩri nĩgetha macirithie Jesu makĩendwo mang'aũranie wĩra wa Ngai Mwathani arogocwo makanga makĩmũnyita na makĩmũcirithia Jesu akĩonania wendani wa kuonia ngombo gũtũ Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame Jesu jamai nĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame nĩmanyitĩte ndotona na makanyita matimũ
na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesũ nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame athigari matwarĩire Pilato Jesũ acirithio Jesũ agĩũkĩra akĩruta igongona rĩa wendani Jesũ nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame Pilato akĩmũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko oimio njana thigari makĩmũminjĩria mata Jesũ nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame Jesũ arĩkia gũcirithio nĩomĩrĩirie mũno ngoro nĩ kũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai Jesũ nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuothe thakame. Bwana asifiwe sana. Ithe mũteithua nĩ ũroka wega. Alafu waririkana ikanga ũkaigua rũgĩkũraka no waririkana ndũrĩ ikanga ũkera Ngai nĩ the tondũ we ndũrĩ ikanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ugai nĩ twarega roho wa makanga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ithuĩ tũtikũhũthĩka ta makanga bũrũri-inĩ makanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ tũkũhũthĩka kũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga Mwathani arogocwo tũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ na ũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩrĩ tũtiakĩnyita take tũcoke harĩa kamũra-inĩ ga gatatũ. We Judas rĩ arĩkia kũheo mbũtũ ya athigari ona makanga moimĩte kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Farisai magĩgĩũka ho mena matawa na icinga na indo cia ita. Mwathani arogocwo. Githĩrĩ igua mũndũ ũyũ nĩ mwĩkinaĩ nĩ mũkunyanĩri no nĩ aheo andũ a kũmũrangĩ nĩ aheo andũ a gwĩka atĩa na andũ arĩa moimaga andũ thutha marĩhĩtwo makagũrĩrwo iria rĩngĩ na mũkamũgate ũguo atĩ rĩrĩa mũrĩ ona ndarũgama mugĩrĩ nĩgetha andũ mone ndĩigũ nĩgetha andũ mone nĩ njũĩka. Tarĩu nĩ ingĩenda kũmũtima makanga no njĩtwo mũcemanio nĩ Bishop fulani ndĩmwĩre muona twakinya kũrĩa rĩ
Bwana asifiwe sana. Mwana mwaigua Bishop from Theophilus. Ukamenya nä gå tuo watuo ika ndå kanetä re gå tuä ka ikanga wä ra-inä wa Ngai. Mwathani arogocwo. Katiguo gå thiaga mako igä rä ti hä ndä wä ra å yå weka atä a. Mwathani arogocwo. Indo cia mbara iria makanga makuä te, iria thigari ciakuä athĩnjĩri Ngai nĩ moĩ harĩa ciarĩ, na methaga mwene kanitha, methaga ũrĩa ũhotanĩirwo guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai, tondũ nĩ mendaga kwagithia wĩra ũrĩa ũkĩte kũruta kĩene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia tũikare tũkĩririkanaga. Haleluya. Rĩrĩa ũroima nja ya kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa ũroima kĩhiko-inĩ gĩaku, rĩrĩa ũroika mawaganu ma kũiya na maũndũ marĩa mangĩ, wĩikanga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ngũcenjia, ndigũtuĩka ikanga. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamara-inĩ ga 4, nake Jesũ agĩkiumĩra oĩ maũndũ mothe marĩa akiriĩ kuona, akĩmoria nũũ mũracaria. No matiamenyaga nĩ aguũrĩirio nĩ igũrũ, tondũ oimĩte igũrũ. Nĩoĩ maũndũ, no akĩmenya tondũ andũ aya nĩ irimũ, nĩ ngũmoria nũũ mũracaria. Mwathani arogocwo. Atĩ nũũ mũracaria. Haleluya. Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ Jesũ ũrĩa Mũnazari. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Judasi ũcio wamũkunyanĩire onake nĩ arũngiĩ ho hamwe nao. Judasi ũcio wamũkunyanĩire onake nĩ arũngiĩ ho hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩakũranire Judasi na maka, ndũngĩakũranire Judasi na andũ arĩa oragani. Nĩ tũkũbatarania twĩkũrane rĩu. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩta ũ. Bwana asifiwe sana. Mũini ũngĩ wa rũmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Saitani akerwo nĩ eyũmbe, merorere gatũrũme, ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Tero ũcio mũriganĩtie, gĩkĩ nĩ kĩbungo kĩa Judasi, ti gĩkĩ tũrorete kũina. Mwĩre na hinya, kĩbungo gĩkĩ tũrorete kũina-rĩ, Kĩbungo gĩkĩ tũrorete kũina-rĩ, nĩ kĩa Judasi, nĩ kĩa Judasi na makanga, thenga thĩinĩ wao, ũtungate Ngai ũrĩa we, andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Tareke tũcokere rĩngĩ. Andũ arĩa marĩ na roho atĩ nĩ mekĩte atĩa? Ũguo nĩ andũ abatithie, nĩ andũ amũre, nĩ andũ ahonoku, mũtiuge nĩguo kana tiguo? Nĩ andũ ahonoku, nĩ andũ amũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ metĩtwo. Bwana asifiwe sana. No nĩo megarũrĩ nĩgetha macambithie kĩ? Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ,
Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Judasi ni atukanĩte na maka. No uririkane gũtirĩ ũrutani Judasi atari naguo wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Jesu akĩmoria no mũracaria. No nĩoĩ ũrĩa mokĩte. Nĩoĩ ũrĩa mokĩte. Mwathani arogocwo. Makĩmwĩra nĩ Jesu ũrĩa Mũnazari. Ithuĩ tũreka atĩa? Ithuĩ nĩ Jesu ũrĩa Mũnazari tũra. Ndatindire akĩmera mwethe gĩkundi-inĩ gĩkĩ tondũ nĩekũranĩte na gĩkundi kĩa mwena wa ndaimono. Akiuga ũcio mũracaria ndarĩ gĩkundi-inĩ kĩu. Mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na mwena ũyũ warĩ rĩ nĩho Petro warĩ. Ugai ameni. Mwena ũyũ warĩ rĩ nĩho Jakubu. Mwena ũyũ warĩ rĩ nĩho Mathayo. Mwena ũyũ warĩ rĩ haleluya nĩho Luka. Mũndũ ũrĩa weyamũra no athiĩ mwena-inĩ wa maka. Bwana asifiwe sana. Athiĩ mwena-inĩ wa thĩnjĩri. Athiĩ mwena-inĩ wa andũ arĩa eki maũndũ moru. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ niĩ. Judasi ũcio wamũkunyanĩire onake nĩarũngiĩ ho hamwe nao. O akĩmera ũguo atĩ nĩ niĩ magĩcoka na thutha makĩgwa thĩ. Mũgambo ũcio tu. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ niĩ. Ũkĩmatindĩka othe ũgĩtindĩka makango mothe. Ũgĩtindĩka thĩnjĩri Ngai othe. Ũgĩtindĩka thigari ciothe makĩgwa thĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hinya wa igũrũ nĩ ũkũgũithia waganu wothe. Mũgambo wa Ngai witũ nĩ ũkũgũithia mehia mothe. Nĩ ũkũgũithia mĩrimũ yothe. Ũyũ mũranyarara. Ũyũ mũraruma. Ũyũ mũranyũrũria. Jesu mũthamaki wa thamaki nowe ũrĩmũruta cioho-inĩ. Nowe ũrĩmũruta mĩrimũ-inĩ. Nowe ũrĩtũma mathĩna manyu mothe magwe. Ona ũrimũ wanyu nowe ũrĩtũma ũthire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Atĩ makĩgwa kĩ? Na ndambararĩtie kĩ? No mũga? Mwathani arogocwo. No mũgambo tu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tatiga ũigue. Agĩkĩmoria rĩngĩ atĩrĩ no mũracaria. Makiuga nĩ Jesu ũrĩa Mũnazari. Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ nĩ ndamwĩra nĩ niĩ. Akorwo nĩ niĩ mũgũcaria no kĩrekei aya methiĩre. Mwathani arogocwo. Arutwo makĩohorwo. No ngamũkĩrĩ na bata na Mathayo. No ngamũkĩrĩ na bata na Luka. Mwathani arogocwo. No ngamũkĩrĩ na bata na James. Rekei aya yakwa meke atĩa. Tondũ nĩ mahandĩte wega kiugo-inĩ na akamenya aya ona ndoiga mathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ta Petro egũtigwa rũthĩrĩ. One ũrĩa kũrĩthi. No menye na rũhiũha. Andũ a Ngai nĩmekwenda. Bwana asifiwe sana. Andũ Ngai nĩmekwenda magakua karuhiũ. No nĩ gakũrĩa nyama. Tiga gũtinia andũ kĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makiugo na twĩrĩtwo tũthiĩ ithuĩ tũtigwĩka atĩa. Ithuĩ na twĩrĩtwo tũthiĩ tũtigũthiĩ. Mwathani arogocwo. Reke tuone ũrĩa kũrĩthi. Bwana asifiwe sana. Nake Jesu agĩcokia atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩra nĩ niĩ. Akorwo nĩ niĩ mũgũcaria no kĩrekei aya methiĩre. Ugai ameni. Na nĩgetha kiugo kĩhingio kĩrĩa oigire atĩ andũ arĩa ũhete gũtirĩ ona ũmwe ndateire. Mwathani arogocwo. Nĩwona ona makanga maya. Nĩwona ona makanga maya maroka kũmũnyita. Nĩwona ona thigari ici. Nĩwona ona thĩnjĩri Ngai aya. Jesu okĩte nĩ tondũ wao. Mwathani arogocwo. No tondũ hena mũhaka makĩyamũrania na wega wa Ngai. Magĩtigithũkania na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. No Jesu aroiga atĩrĩrĩ nĩgetha kiugo kĩhinge rĩ kĩrĩa kĩarĩtio thĩinĩ wa Johana 17 rĩ ona kĩrĩa kĩarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia rĩ
na Jeremia hanini okorwo ndirahitia muno ri mwathani arogocwo ati aria waheire aroru rwakwa gutiri no mwe ona aya maroka kungera ngero nie ndimate na ohaha kiama no gigwika atia mwathani arogocwo tondu wenda mate wenda matigane mwathani arogocwo mandiko makoiga atiriri tathikiriria uigue negithe matiarirwo mathie nyirona andu ata meguthie nake Simeon Petro tondu ari na ruhiu rwa njora agikirusomora bas bara ne yekatia ya thina ya igu yambiriirie haha Bwana asifiwe sana bara kiambire no gugikorwo andu aria Ngai witu amurite na andu aria Ngai witu athurite tia kwiyuriria na moko mao mwathani arogocwo angikorwo mugambo ni uratuma magwethi uyu Jesu agietirie mbutu ya matuini andu acio gutiri ungioneki ona angiakire guoko uguo thi atuke mathi matingionekire ringi niguo turigagwo ni uria hinya wa Ngai utari nake Simeon Petro tondu ari na ruhiu gwiciria atiriri Simeon Petro ri haha nyonaga tetuire ninja no atumuru tuhoto akiona andu aya ni ndina ruhiu ngumahura ki na akiambiriria ba atumuru twiho nyonaga andu makirora thinema twetua ati no tuhure andu 500 na gutiri kindu ta kiriko Peter agitua ninja agicomora ki na kirunyita we no menye mane makanga andu arumani andu ageri ngero andu mataramaka mwathani arogocwo andu maiyuritwo ni uru andu maiyuritwo ni ururu na nirona thigari ta cie moko matheri ni iramakio ni ruhiu rwa Peter uguo ni ndona ta mena meci Bwana asifiwe sana ni ndona ta mena ki no tarake tugue kana ruhiu rwake ni rugucoka uguo ruhiu rwa mundu wa Ngai ni rukari ruticokaga Bwana asifiwe sana ruticokaga atia ene turanyitanira andu a Ngai nake Simeon Petro tondu ari na ruhiu rwa njora agikirusomora agiikia ngombo ya muthinjiri Ngai uria munene akimetinia gutukwa urio Bwana asifiwe sana haleluya na riri ngombo iyo yetagwo Mariku Bwana asifiwe sana ona hano ritwa riu ngwicia ni ngombo iria ingethagia kana imundu na imundu cio ciendaga gwitwo nicio ciuikaine muno mwathi wakwa kiri mbara-ini ngugithie kuona nie ndikihana ninja ona nie ngugithie Bwana asifiwe sana igikinya ho igithie kung'athia ri igikorwo thamaki uyu ni ungi ndiratamburwo mwathani arogocwo Petro akimenya ruhiu ruru nama no gukanio ni uyu mwathi wakwa reke rwa mbere rute wira Mariku agithikiria kiigua ruhiu rubo gutugu gikatia ti ati Jesu ndoi ati Simeon ni aritinania gutu ni oi gutiri undu wari thiri-ini mwathani arogocwo akimenya nigetha andu aya metikie ndimatete ri na ndokite ni tondu wao ri no nginya njambe no ehonio gutu mwathani arogocwo nake Jesu agikira Petro atiri cokia ruhiu njora-ini mwathani arogocwo cokia ruhiu gikombe kiria ithe witu ahete ni ndige gukinyuira ni ahete ni ndige gukinyuira mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana no umani atiriri uyo ngiona mundu ni arengwo guturi no urugamirire hau reke itwarie ma andu Ngai turi hamwe wona andu haha niho ima mbara na andu aria megukite na miaki makiugagiri umenya ni makanga na ni ariu mugate nuthu naco na ni arihe mundu 100 macoke magikinya haria front line ri no macio ti makanga makuria cage akuaga rofa macio ni makuria kungi mwathani arogocwo magikinya ha front line ri makore njamba ingi itiramakio ni micinga mataramakio ni ndotono mataramakio ni ici na ndungata ino yetagwo Mariku ino ngwiciria yari mundu munene muno hari muthinjiri Ngai ucio na ni mundu woika
we ũngĩona mũtongoria wanyu nĩ atinio gũtwe no ũrũgame tareke ngwĩre kũngĩũka haha gũtuĩke nĩ kwaingĩra mĩkora wone nĩ ndahihinywo iniũrũ na buraithi-rĩ we no weterere ũhihinywo rĩaku githĩ we ti ũgitĩre rĩaku na wĩthire uge bishop Ngai nĩ arĩũkaga kũmũro ona hoyaga Ngai wĩ muo no hĩndĩ ũhihinyĩtwo iniũrũ ndirahota gwĩka atĩa Bwana asifiwe sana inyuĩ mũngĩthiĩ ndira ciĩke atĩa Mwathani arogocwo angĩona kũndũ gũtarĩ njĩra no mathondeke tondũ nĩ gwĩka atĩa angĩkorwo mũnene wanyu nĩ atorio-rĩ we wĩũ Bwana asifiwe sana nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ niĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ciĩke atĩa Mwathani arogocwo Jesu agĩkĩmwĩra cokia rũhiũ njora tondũ gĩkombe gĩkĩ nĩ niĩ harĩrĩirio gũkĩnyuĩra gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩakwa na ithe Ngai nĩ oĩ ũhoro wa gĩkombe gĩkĩ Mwathani arogocwo Jehova Jire nĩ oĩ ũhoro wa gĩkombe kĩrĩkũ cokia rũhiũ njora no tũkĩrora na mwena ũyũ ũngĩ no tiguo maandĩko makiugĩte ũma nĩ atĩrĩrĩ rũhiũ rwa Petero nĩ rwa mũndũ wa Nga rũtioimire rũgĩcoka atĩa ta coka harĩ Paulo atĩ niĩ ndikagia ngundi ta ngũgũtha icio gakunya mahiga no geka atĩa ũkamenya ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginya Mwathani arogocwo kana reciria Paulo akiuga ndaikagia ngundi ta kũhũra rũhuho nĩ njogu ahũraga nĩ ngundi ya kũgũtha mũndũ maniũrũ ngundi cia gĩthiganio nĩ ũndũ wa ũrimũ ũrĩa andũ menaguo nĩ tondũ wa ũhoro wa Nga Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ũyũ nake nĩ Petero rũrũ nake nĩ rũhiũ na nĩ rwacomorwo njora na nĩ rwagera Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jesu akĩĩra Petero cokia rũhiũ njora gĩkombe gĩkĩ ũrona ngĩgerera thĩinĩ wakĩo kana ngĩnyuĩra kĩrekereirio kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai kĩrekereirio kuma igũrũ nĩ niĩ njathĩrĩirio ndĩkĩnyuĩre andũ aya nĩ tondũ wa gũita thakame nĩ na nĩ mangĩohire Petero kana tiguo angĩakĩnyitirwo kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩatigithũkanirie Paulo na cioho cia hĩndĩ ĩyo athamaki aya matiarĩ ithako mangĩoigire ona ũcio nĩ wake nĩ ambe anyitwo ambe ahinge tondũ nĩ tuona ona andũ ake nĩ akĩ no Jesu akĩaria akĩmwĩra cokia rũhiũ njora nake agĩathĩka maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 nayo mbũtũ ya thigari na mũnene wayo ona makanga ma Ayahudi magĩkĩnyita Jesu makĩmuoha kamũra-inĩ ga 13 makĩamba kũmũtwara kwa Anasi nĩ gũkorwo nĩwe warĩ mũthoni wa Kaiafa ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio na rĩrĩ ũcio Kaiafa nĩ ũrĩa watarire Ayahudi akiuga atĩrĩ wega no mũndũ ũmwe akuĩre Mwathani arogocwo wega no mũndũ ũmwe akuĩre wega nĩ mũndũ ũmwe akuĩre kĩ na nĩ mũthĩnjĩri Ngai waheana ũtarani ũrĩkũ no mũndũ ũyũ aroiga akuĩre kĩrĩndĩ ririkana niwe mwene kĩgongona niwe wiki ũgĩrĩte mbuku guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai na akanengerwo Mwathani arogocwo niwe wiki ũragocwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũyũ wanengerwo ibuku rĩrĩ niwe ũrerwo akuĩre kĩrĩndĩ nĩgetha ũrathi wĩke atĩa nĩgetha ũrathi wĩke atĩa nĩ tũratwara na andũ a Ngai nĩgetha ũrathi wĩke atĩa Mwathani arogocwo ũyũ ũrainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 niwe ũrerwo akuĩre kĩrĩndĩ na arĩa marahĩtũkia watho ũcio nĩ arĩa me kĩgongona-inĩ nĩ arĩa marĩ ũthĩnjĩri-inĩ nĩ arĩa maheanaga gĩathĩ nĩ arĩa mabatithanagia nĩ arĩa moigithagia andũ mahoya ma toba no nĩ magarũrũka ũthamaki wa Ngai nĩ magarũrũka kiugo kĩa Ngai nĩ magarũrũka ũrĩa mwene hinya na ũhoti rũgama na igũrũ na magũrũ maku Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hallelujah thank you Lord Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũnene
nitutaukitwo ni kiugo giaku na nitwiririirie gugitaukwo muno nikio nitwiririirie gugutungata muno Ngai no tutirahota ni roho uria tuohete wa mwitio ni roho uria tuohete wa uthinjiri ni roho uria tuohete wa makanga Jehova twehererie maroho maya nigetha tuhote gugutungata Ngai wakwa mwathani wakwa roho wa kuhuthirwo uru ni uria muru niguo tutongoretie roho wa kuhuthirwo uru ni aria mari iguru ritu niguo tutongoretie no ni twaguthaitha Ngai ni twaguthaitha muriithi mwega witikire guturekera witikire gututhambia tuthere witikire gutuiguirira tha ni twaregana na roho wa makanga thiini wa nyumba-ini yaku tumura kanua gaku wambararie Ngai umwire gutigithukania na roho wa makanga roho wa gwitua roho wa kwinyarara roho wa kunyararithio thiini wa nyumba-ini ya Ngai witigithukanie naguo thiini wa ritwa ria Jesu ira Ngai yaku ohore ira Ngai yaku ohore roho-ini wa makanga kuhuthirwo uru ni daimono kuhuthirwo uru ni saitani thiini wa wira-ini wa nyumba ya Ngai thiini wa utungata-ini uyu lega kuhuthirwo uru ni saitani lega kuhuthirwo uru ni daimono lega kuhuthirwo uru ni uria muru lekei tutungate Ngai na mana roho twihoke Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria utari hindi acenjagia kana akagaruruka ni twakwambararia muno Ngai witu twatumura tunua twitu twiga wi mutheru Jehova tuteithie Jehova tuhe umenyo Jehova tuhe ugi Jehova tuhe hoti nigetha tuhote gugutungata muno makiria mahinda ma marigiririo Jesu kigongona kiama ni wega muriithi mwega ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega Jesu kigongona kiama we wetirwo Munazari wetirwo kiugo kiritu wetirwo kiugo kihithio thamaki-ini wa Ngai tondu athinjiri Ngai ni mohegereire rwario-ini rwa matu-ini makiuga ni Munazari maretha Judasi agituranira hamwe na aria eki maundu ma uru tuteithie tutigeturanire na aria aganu tuteithie tutigeturanire na aria mekaga maundu ma uru wira-ini waku ni tondu wi Ngai Jesu kigongona kiama twi moko-ini maku muthamaki ni tweyamurira Ngai mutura muoyo ni tweyamurira Ngai uyu utacenjagia ni tweyamurira Ngai uyu utagarurukaga ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru twaigane twarega gukorwo turi makanga thiini wa nyumba-ini yaku ni twarega gukorwo turi makanga thiini wa kigongona-ini giaku leke tukorwo turi aruti wira hamwe na Kristo tuteithie turute wira hamwe na Kristo aria rwaru leke makahona aria mohetwo leke makohorwo aria maranyamarika leke makanyamarurwo ni tondu ucio ni wira wa Jesu witu ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni twarega roho wa makanga thiini wa kigongona-ini giaku tutigukorwo twi makanga ithui ni twarega kuhuthirwo uru ni saitani ni twarega kuhuthirwo uru ni daimono ni twarega kuhuthirwo uru ni uria muru thiini wa ritwa ria Jesu ni twarega kuhuthirwo uru ni roho wa umaraya ithuĩ tutire makanga kigongona-ini makanga nimo mangitheraniria kigongona-ini nimo mangihurira umaraya kigongona-ini nimo mangiiyira kigongona-ini nimo mangihenaniria kigongona-ini nimo matari na thithi wira-ini waku no ni twagutia ithuĩ Ngai wa iguru ni twakwambararia muno tuigiririe tuiga we niwe Ngai we niwe Ngai witu we niwe tugutungata we niwe tuguturira tutigutwika makanga tutigucuhirira kiugo-ini giaku tutigucuhirira kigongona-ini giaku tutigucuhirira wira-ini uyu waku ni gugutungata tugugutungata we Jesu korwo ri ngwataniro na ithuĩ turi ithio tutungate no tumenyerere wega waku reke tuigane kiugo giaku reke gituigane wihokeku waku ni muingi ni tutuite matua mega na marumu we niwe Ngai witu. Thank you Lord.
gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku wi ngai hamwe na ithuĩ wi ngai hamwe na ithuĩ wi ngai mwihokeku wi ngai muigua tha wi ngai muthingu wi ngai mutheru wi ngai mutugi nĩ twarega gũkorwo twĩ makanga wĩra-inĩ waku tũtigũcuhĩrĩra rĩngĩ tũtigũcuhĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku reke tũgũtungate ũrĩa ũrenda nĩ ũkuĩrĩire andũ othe ũtũmĩtwo wohore kĩrĩndĩ na nĩ ũrarutire wĩra ũrĩa ũratũmĩtwo ũkĩũrute nĩ ithe Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakũinamĩrĩra mũrĩithi mwega we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ ndoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ ũhoti ndoiga nĩ ũrĩ thayũ Jesũ mũthamaki wa thamaki ndanengera na igongona cia Theophilus moko-inĩ maku ndanengera na arĩithi othe moko-inĩ maku Jehova twĩ moko-inĩ maku ndanengera na awamamu moko-inĩ maku Reverend Rachel Wangarĩ mũrĩithie Ngai no mũtungate no mũmenyerere nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmwĩta nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũthura nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmwamũra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũmũhete wĩra wa gũkorwo arĩ maitũ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũteithie no tũhe ũgĩ no menyo no taũku nĩgetha wĩra ũyũ tũhũthĩre twĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku Ngai twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩ moko-inĩ maku Jesũ witũ twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega twĩ moko-inĩ maku mwene riri twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ nĩkĩo twakwambararia tuoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru tuoiga wĩ mũtheru tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tuoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thayũ nĩ waku Jesũ witũ gĩkeno nĩ gĩaku mũrũ wa Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai ũgocagwo gũkũ thĩ na matu-inĩ wambararagio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũgĩikarĩire nĩ Jehova Jireh guoko-inĩ gwake kuorĩo nĩkuo wĩho nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrũ wa Ngai we ũrerirwo nĩ wagĩrĩire nĩ athuri arĩa 24 we ũrerirwo nĩ wagĩrĩire nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ona ithuĩ twatumũra tũnua twitũ tuoiga nĩ wagĩrĩire ti-itherũ nĩ wagĩrĩire tuoiga nĩ wagĩrĩire koguo rwĩmbo rwerũ rũrekĩrirwo tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 maroiga nĩ wagĩrĩire ona ithuĩ tuoiga nĩ wagĩrĩire Jesũ witũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire gũkumio nĩ wagĩrĩire kũnenehio wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire rwĩmbo rwerũ rwĩkĩre tũnua-inĩ twitũ rwĩmbo ruotoria rwĩkĩre tũnua-inĩ twitũ tuoiga nĩ wagĩrĩire we Jesũ mũthamaki wa thamaki we mwene thayũ mwene riri tuoiga nĩ wagĩrĩire twanĩrĩre tuoiga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai witũ nĩ wagĩrĩire Jesũ mũrũ wa Ngai we nĩwe tũkwĩnyihĩria tuohore cioho-inĩ iria mĩrĩ ĩno itũ yohetwo tuohore cioho-inĩ iria tuohetwo nĩ ndaimono tweyohora cioho cia ũmakanga tweyohora cioho ciothe tweyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki nĩ wagĩrĩire we mwene thayũ we mwene riri nĩ wagĩrĩire nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ wagĩrĩire mawĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire biacara-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ witũ nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire we Ngai nĩ wagĩrĩire mũno thank you Lord wagĩrĩire tũkiumagara na tũkĩhũndũka nĩ wagĩrĩire rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire rĩrĩa twĩ biacara-inĩ citũ we nĩ wagĩrĩire rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
gutire hinya ngita waku tuiga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ rwĩmbo rwerũ rũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwitũ tuge nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wagĩrĩire Jesu Kristo nĩ wagĩrĩire mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wagĩrĩire we mwene thayũ we mwene ũhoti we mwene kũhonania nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ Jesu mũthamaki mũnene wa thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkuga nĩ agĩrĩire tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũtikũhoya Ngai ng'eni ithuĩ tũtikũhoya Ngai itaiguaga ithuĩ tũrahoya Ngai ũyũ wagĩrĩire Jesu mũthamaki wa thamaki we nĩ wagĩrĩire we ũnyararĩtwo thĩ ĩno ithuĩ tũtikũnyararĩte we Ngai wakwa Mwathani wakwa ithuĩ nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno arĩa makũnyararĩte nĩ harĩ na mũhaka tũtirĩ na ngwatanĩro nao arĩa marĩ ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa marĩ ihingo-inĩ cia atumia gwa atumia me mwena ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa makunyanĩire wĩra waku tũtirĩ ngwatanĩro nao ahoi mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao Jehova Kalidei tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ tũrĩ mwena waku nĩ waruta ũira wa hinya woiga acio angĩ nĩ ũmarekereirie tondũ we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩgetha ũnyuĩre gĩkombe kĩa ruo igongona rĩrĩa ũrarutire we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku ti itherũ we wĩ njamba ĩrĩ ũrũme ndũnetigĩra thĩnjĩri Ngai ndũnetigĩra arĩa mararĩho makanga ndũnetigĩra thigari ndũnetigĩra thamaki nagio igongona rĩratuĩka complete nĩkĩo igũrũ rĩroigire nĩ wagĩrĩire na rĩrona we nĩwe wagĩrĩire kũmethũra tũtembe tũrĩa tũragĩte mũndũ ũngĩmethũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai witũ nĩ wagĩrĩire mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ nĩ wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ ũhete nĩ wagĩrĩire ũtungata igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai tũtikũhoya Ngai cia Baali tũtikũinamĩrĩra Ngai itaiguaga tondũ we nĩ wagĩrĩire we tũiguaga we tũthikagĩrĩria twanambĩrĩria moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkwambararia nĩ twakwĩnyihĩria mũno we wagĩrĩire mũno kũu matu-inĩ na gũkũ thĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩ wagĩrĩire nĩ twagũtũgĩria we nĩwe Ngai witũ nĩ wagĩrĩire mathĩna-inĩ maitũ maruo-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire ng'endo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire ithuĩ tũtiĩkua ithuĩ tũtiĩthira ciana citũ itiĩthira atumia aitũ matigũthira athuri aitũ matigũthira we wĩ Ngai wagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thank you Lord thank you Jesus gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngeneno ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wano kĩrumi wĩmenyerere ndugakorwo nĩ kuga
kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria ilatiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho mũtheru agũtaraga ila nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo nĩ Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna ila mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũngĩ tũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru wĩwona waga kwĩmenyerera Roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa twetereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna ila nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo ila mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũngĩ tũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru wĩra mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũngĩ tũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa twetereire mategũthethũka
ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna ikumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru wĩtigai ithilito na remi matuine ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wao no kĩrumi wona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Thank you Lord. Tũteithie kwenda ũrĩa kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Rekei tũikare thĩ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, hena 0721 237 982, iyo nĩ ya Reverend Rachel, 0720 44 34 64, hena 0722 470 544. Nĩ tũrĩ na paybill number 41981. Icio ciothe no kũrĩ mahũthagĩra account number ya kanitha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrute indo citũ. Kei tũhoe. Indo iria ũtũheaga nĩ ũtwathaga tũcicokie nyũmba-inĩ yaku. Ũgathana ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai. Ũgathana ũhoro wa magongona ma ngatho. We ũkaria no ũhoro wa mũhothi wa kwĩyendera. Mũhothi wa kwĩyendera nĩ ũrutagwo, mũndũ akaũruta wiki, mũndũ akaũruta hamwe na nyũmba yake, na rĩtwa rĩaku rĩkaneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ arĩa mararuta mũhothi wa kwĩyendera hamwe na nyũmba ciao, nĩ arĩa mararuta mũhothi wa kwĩyendera hamwe na mũndũ nyũmba yake, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tondũ arĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 mahingie watho waku na uge waku. Arĩa mararuta magongona ma ngatho nĩ ciamo maringĩire no geka maũndũ manene. Jehova, indo icio twĩtĩkĩrĩtie tũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ti tũcirute moko-inĩ ma mũndũ. Nĩ ithandũkũ rĩrĩa wathanĩte ũhoro warĩo thĩinĩ wa thamaki wa mbere 12. Twambararie indo citũ na kũrĩ we Jehova, tũgĩkwĩra tũrathimĩre indo ici, tũthererie indo ici na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, no reke irute wĩra wa gũgũtĩithia, wĩra wa gũkũgocithia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩkwĩra amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Kei tũikare thĩ hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. No ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, no ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Na kũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mwena-inĩ wa online kana mwena-inĩ wa Theophilus TV, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndoka mbere yaku Ngai ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩ matua mega na marĩa mũnduĩte ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũndũrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku. Nduĩte matua mega na marĩa ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra kũu gwaku matu-inĩ. Ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, mahonokie no maririkane no matũrie, naguo wega waku reke ũmaigane
kiugo gĩaku reke kĩmatongoragie, ũtugi waku reke ũtwaranage hamwe nao. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marĩithagie na mamenyagĩrĩre na matũũrie tha-inĩ cia Ngai, amatũũrie uge-inĩ waku, kiugo-inĩ gĩaku na ũtungata-inĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ arathime arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Nĩ wega gũthaithana na nĩ wega gwĩtigĩra Ngai. Rũgamai na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ, rũgama na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ, wambararie moko maku na igũrũ, warie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũciaranĩirwo nao, andũ twendete, angĩ nĩ aciari aitũ, angĩ nĩ brothers citũ na sisters citũ, angĩ nĩ ciana citũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Tũiga mũrĩ arathime, tũiga mũrĩ ahotanĩre, na mũrĩ aririkana nĩ Ngai, mũrĩ arĩithie nĩ Ngai, na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũmwendete, nĩkĩo twaria kĩrathimo, nĩkĩo tuiga mũmenyererwo, nĩkĩo tuiga ũthiũ wa Ngai ũmwarĩre, nĩkĩo tuiga wega wa Ngai ũmũkinyĩrĩre, nĩkĩo tuiga Ngai amũtirĩre gĩthithi gĩa tha, nĩkĩo tuiga mũgĩage na thayũ. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa kwao kũrĩ magongona ma ihiko cia arũme kwa arũme, kũrĩa kwĩna celebration ya ihiko cia arũme kwa arũme, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao ta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno ĩgĩ-celebrate ihiko cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro nayo, tondũ kũu nĩ kuuna uge wa Ngai, kũu nĩ gũkararia watho wa Ngai. Ona arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, na bendera ici nĩ ciambararĩte na igũrũ, twamũtigithũkania na magongona maya, twamũtigithũkania na magongona maya ma ihiko cia arũme kwa arũme, Ngai witũ nĩ ekũninana nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Twamũtigithũkania na ũru wothe, ona ithuĩ twetigithũkania na ũru wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũtira support ihiko cia arũme kwa arũme, ona makorwo nĩ watongu mũno, ona makorwo nĩo marĩ igweta, ona makorwo nĩo marĩ ũthamaki-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twakararia magongona marĩa mararutwo, mĩcemanio ĩrĩa ĩrathio ya ihiko cia arũme kwa arũme, ya ihiko cia atumia gwa atumia, tũtirĩ ngwatanĩro nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ twĩamũrĩire Ngai Jesũ mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũrathamaka gũkũ thĩ na matu-inĩ. Ũcio nĩwe tũkũinamĩrĩra, ũcio nĩwe tũgũtũũrĩra, na nĩ tũtuĩte matua ma kwĩyamũrania na makanga na athĩnjĩri Ngai arĩa mara support
ihiko cia arume kwa arume tutire thiini wacio tutire ngwataniro nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ahoi mihianano tutire ngwataniro na inyui amena Kristo tutire ngwataniro nao no magaruruka moimbura moige Jesu nĩ Mwathani ũhonokio nĩ wa Ngai witũ ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra twatigithũkania ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja na iria irĩ bũrũri wa Kenya na ihiko cia arume kwa arume twakararia waganu ũyũ twakararia waganu ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai tũhotanĩre Ngai tũririkane Ngai tũhotanĩre Ngai tũrũĩrĩre Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũrũĩrĩre Ngai tũririkane nĩtũkararĩtie waganu ũyũ toti wa kũgocithia Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai tũhonokie we nĩwe waninire thĩ hĩndĩ ya Sodom na Gomora nĩ tondũ wa ihiko ici nĩ tondũ wa waganu ũyũ wĩ magigi nĩ tondũ wa mehia maya ũkĩharũrũkia mwaki na ũbiriti mĩrimũ ĩrĩa ũkũharũrũkia thutha wa mweri ũyũ ithuĩ twĩtigithũkanĩtie nayo tũtigithũkanĩtie ciana citũ nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahũra marĩa ũkũrekereria ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo tondũ nĩwe twĩamũrĩire we Ngai mũtũra muoyo ciana citũ airĩtu aitũ anake aitũ me guoko-inĩ gwaku we Ngai mũthamaki wa thamaki anene maigue na mathikĩrĩrie arĩa mahĩtũkagia marũa na nĩ mahĩtũkĩtie marũa maya maihiko cia arume kwa arume hingũriai maitho muone mbara ĩrĩa Ngai ekũrekereria thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa mbara mũtegwĩtiria ũru tũtegwĩtiria nĩ tondũ wa waganu ũyũ no ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church tũtirĩ ho waganu-inĩ ũyũ na tũtirĩ ho ũru-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtikwenda indo cianyu tũtikwenda ũtonga wanyu Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtacenjagia nĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani nĩwe twambararia na twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire we ũrainĩirwo rwĩmbo rwerũ nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 maroiga nĩ wagĩrĩire ona ithuĩ twoiga nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire we nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire mũthamaki nĩ wagĩrĩire gũtĩo twoiga nĩ wagĩrĩire Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩkĩra rwĩmbo ruotoria tũnua-inĩ twitũ tondũ nĩ wagĩrĩire mũrũ wa Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga thĩ ĩno na ya gũkararia we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa hinya ona thamaki thĩ magũkararia nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa gũtorania nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ona ngeci agũkararia nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru nĩwe ũgũthamaka thĩ ĩno yothe we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti we nĩ wagĩrĩire Ngai hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge ameni na uge Jesu ũyũ nĩ agĩrĩire mũthamaki wa thamaki ambararia moko maku na igũrũ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Ngai witũ aromũgitĩra Ngai witũ aromũmenyerera Ngai witũ aromũikaria Ngai witũ aromũhe ũgitĩri wake ũrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũrekagĩrĩria rĩrĩa ndungata ciaku iraumagara ũgitĩri ũcio nĩguo twĩrirĩirie tũhotanĩre njĩra-inĩ citũ gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ ithuĩ tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo mĩguĩ ĩrĩa ethagathagĩtwo nĩgetha tũikĩrie tũnine ithuĩ ndĩgũtũnyita twamĩthatĩria moko-inĩ ma ene mĩguĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuĩ tũrĩ ahotanĩre ithuĩ tũrĩ aririkane mĩrimũ ĩrĩa ĩrathugundwo nĩ ndaimono nĩgetha ikĩrie andũ a Ngai twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ Ngai wĩ Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiguaga tha nĩ andũ aku tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega we ũiguaga tha nĩ kĩrĩndĩ gĩaku tũiguĩrĩre tha we Ngai witũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩka maũndũ manene nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwaũra na gũtũtigithũkania na waganu wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tũtuĩte matua mega na marũmu magũtũũra tũkũnenehetie Ngai magũtũũra tũkwambararĩtie Ngai witũ magũtũũra tũgũtũgĩrĩtie Jesu witũ tũtigwĩtigĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩkuga na ũrĩa ĩgũtua ĩtũrĩte ĩtuĩte na yugĩte no ndũrĩ wa kũhotana ndũrĩ wa okĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ wa okĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtheru gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrĩ riri nĩ gĩtheru gũkĩra riũa nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ ndagitĩrithia ciana citũ ndagitĩrithia thuri aitũ na atumia aitũ anake na airĩtu na ciana nyinyi marathime no meke maũndũ mega wega no torania waku Ngai reke wonekane mahinda-inĩ mothe wega waku reke ũtwarane hamwe na ithuĩ riri waku reke ũtũkinyĩrĩre ũũgĩ waku ũũgĩ ũrĩa wa ma reke Ngai ũtũkinyĩrĩre kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ no ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko mwĩre Ithe witũ ũrĩ igũrũ twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti Theophilus TV Mũrata wa Ngai.